Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tũrathiĩ na mboko tũgĩbanga twĩna Mankush na Aris Namu, tũgĩthiĩ na mboko tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ hiko, kũhorohia mbara, na tũgĩthiĩ na mboko tũkĩrutĩra cama wa kĩhiko nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyana. Na ndĩna ma nawe no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria nĩgetha gũkorwo atĩ woni waku nĩ twakorwo tũkĩwamũkĩra na njĩra njega. No nĩ ngwĩrĩire mũndũ atĩ ngĩcokeria kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, na nĩ ngwenda gũkũhe opportunity ĩngĩ ya mũico. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũico nĩgetha heane ciringi 300,000. We ũretikĩra kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũgathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũgathiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkandĩka 570 31 31, account name ũgekĩra Jaza, ũgekĩra ciringi 99, ũgekĩra okay. O rĩngĩ rĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũico nĩgetha heane ciringi 300,000. Koguo nĩ ngwenda kũheana mbeca icio na chama ĩkorwo twĩ nake, ona ti bata wa kũmũigĩra mbeca ciake, nĩ wega tũmũnengere mbeca ciake, maũndũ make makorwo me mega. Ngona mũndũ tagwo Eva Waithaka. Eva? Ĩĩ. Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega, no ngawe. Ona niĩ ndirĩ na ũru ĩ. No ũrathiĩ na mbere na kwĩbanga? Ĩĩ, nĩ biũ biũ, thikĩrĩirie mũno. Ũrebangĩra mwena ũrĩkũ? Ah, ndĩ kĩrĩa, ndĩ ka West. Rĩu rĩ, ndagwĩta nĩ tondũ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ndĩraikara ngĩanagĩrĩra haha. Na tondũ nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano, ndanengerwo tũbeca twaku nĩ tondũ mũthĩ we nĩ wakorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekũhotana mbeca icio. Haiya ĩ. Mũthĩ ndĩragũthinga mbeca ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Hey, icio ciothe? Ĩ, 300,000 nĩ ciaku. Na ngwĩre congratulation. Ĩĩ, nĩ ngũgĩtĩkia nĩ ciakwa tondũ na gũthaka ndĩragĩthakaga ndĩrĩ o wika ĩ. Nĩ igũcoka na nĩ igũka thimũ-inĩ yaku tondũ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ĩĩ, ndiagĩkena, Ngai amũrathime. Asante sana, thank you. Ũcio etagwo Eva Waithaka, nĩ mwĩroreri witũ na nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Wĩ hau na thĩna waku nĩ wa kĩmũhuko, no mbeca ndĩrahe nũkũma ndĩraheana mbeca ma wĩ hau o ũnjindoreire ũkiugaga mbeca icio ĩ andũ acio nĩ andũ ithako matiheanaga mbeca. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku, wekĩra ciringi 99, ũthiĩ wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, nĩ ũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Na Renarius, ndakuona mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa Kabati Keno. Ah, mũndũ wĩtagwo Kennedy na Susan wake me kũrĩa mwena wa Murang'a, thank you. Lee Samuel, thank you, kũrĩa mwena wa Mũkũyũ. Jimmy wa PBB, thank you. Msoa wa Jam Coupe nĩ atwĩrorera. James wa Kamaguta, thank you. Virginia wa Amica Savings, thank you. Gathoni wa Kenmark Agency, thank you. Gathoni wa Warũgũrũ, thank you. Kaiga nĩ ũratwĩrorera mũno na mũrĩ a bata mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Peter kumena wa Kara, wa Okara wa Kaiga, napenda show sana, thank you. Ngona mwĩtagwo am David Kamau tune from Dubai, wasalimie sana, thank you Kamau from Dubai. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, na tũgakena mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno. John Waya wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na mwena mũtumia waku, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkwĩrorera. Hetũke kũrĩa thĩinĩ wa fan page ya mama wa mũrĩo nĩgetha ndore nĩa mekuo. Ngona mũndũ wĩtagwo Mũthoni Kamau e mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Thũita wa mohoro e mĩtambo-inĩ mũno, wa Mũindũri wa Mũindũri, thank you. Na mũndũ wĩtagwo Nikolai Fish, thank you nĩ gũkorwo aikĩte mĩtambo-inĩ na tũgacokia ngatho. Pastor Sue mũnene wa twatwa nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno, mwamũkĩre ngeithi ciake. Pastor Sue nĩ aratwĩrorera. She is my friend. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wĩtagwo Anthony Bash, thank you, no kaenera yake nĩ Man Kush na Aris Namu. Mũndũ wĩtagwo Ann Wanjiru, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tũgacokia ngatho na andũ aingĩ mũno. Ngũthiĩ na mbere kũgĩtambũra andũ othe maratwandĩkĩra, na ũthiĩ na mbere angĩkorwo no twamũkĩra live kũhetũkĩra page citũ, share the video, share the video, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyanĩra na njĩra njega. John Morani, thank you. Kawanjiko Chris Wahome, John Morani, acio othe gacũcũ na Nyox, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Tũgĩcoke thĩinĩ wa tabarĩra rĩ, hena kũndũ kugaga tũgĩthiĩ break atĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũ create confidence. Yes. Nĩ mbugaga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũvikie mũtumia wĩna mwana na akorwe nĩwakinyĩre ithe wa mwana, akorwe nĩ magũ-communicate na ithe wa mwana, is because ndwananyita mũtumia ũyũ ũ build confidence yake atĩ we wĩ mwega na wĩ everything gũkĩra mwene mwana. Nĩwona? Koguo kwĩ wa bandũ maybe mũtumia ũyũ onaga no korwo nĩ wakinyire bandũ mũkĩthomithia ciana ũkĩmwĩra, "Huyu ni wewe utalipia fees." Kana ũyũ nĩwe ũtanunuria nguo. Koguo confidence yũkaga atĩa? Ũgerie gũ convince your spouse atĩ tiga we gũti mũndũ wĩngĩ na ava karwere mwega gũgũkĩra. Tondu if you don't do that, nĩ twarwo wariwa ava nĩ mankush mutumia wake nĩ wĩnũkaga akamwĩra ũmũthĩ ndiramenya kwa arũme makuonaga ndwĩ. You understand, eh? Nake akamwĩra what he sees. Nake tondu nĩ mũmũtwaru Masai Mara, nĩ mũmũtwaru Salit, akarigwo rĩu ino ĩ who is equal to my man. Geria kũ build confidence na mutumia waku nginya mutumia waku akorwe abana kana karia kaugaga guti mundu ungiriba baba, guti mundu ungiriba maitu. You understand ati wanakaumagara wanatukiaba mitambo ri, wanambuke Nairobi, nkori arume aria matai ya mboco ri nwangucoka kwina mu. You understand? Koguo no nginya u build confidence na mundu waku, tondu warega ku build confidence uririkane nie ngiuka kuvika na mutike wae wa mbere kwina arume engi wana vindi yothoni mamburagia kwotange. I only made a decision. Nĩwona? So, na mwangirega kwĩiga wega, aria mai na bata nani ti onthi agũranu, na wana aria thikaniu mai ti arĩ kũgĩa wagaka. You understand? No nũndũ wa confidence ĩrĩa angĩ build mũtũrĩre rĩ wakwa, nĩkĩo ngũka gũkũ tũkorwo yaba on a national TV na nĩ ngũmũcokerera na mankuci akĩmbĩra you look beautiful. Na You ndaigua understand? thĩna. Na ndiĩgue nĩ na thĩna. We appreciate, but tũrĩ tũtiganĩra ava mũrango rĩ, tondũ ndangĩ imagine niĩ I cannot equal. Wana kũrĩa kwa ningĩtinda makĩmwĩra, oh, you look awesome, you arauga negena. Tondũ akiuma nyũmba ũrĩ ciugo icio nĩ wĩkire atĩa? Nĩaiguire. Nĩ wĩrirwe. You look smart, you've matched your clothes well. Rĩu wana tũgĩũka kũmwĩrĩra ava ararigwa rĩu why are you doing a repetition? Mama nĩ maũndũ marĩa already matũ makwa nĩ meguĩte. So ũngĩkorwo nakĩo gĩko rĩ kĩa wendo, gũtirĩ hĩndĩ wanera mũtumia waku ũmũthĩ anga mũrĩo nĩ wakinya barĩa bo. You have never appreciated. No atũmaigue wega. Wanaga kũviũria nginya arũgame 360. Ndwana mwĩra ũmũthĩ oi mwathani Jehova ũkathioma kamankush. Ndũrĩ wakinyia bau. Kwĩ bandũ bagũkinya mũtumia one like she does not do anything. Koguo akĩnambĩrĩria gũkwĩra rĩu warĩkia ũkunĩkĩre. Na kũrĩa embu tugamũrigia na kĩrĩ kĩocokagia nguo. Yule atamalizia we rudisha nguo. Nĩwona? So no nginya build confidence. Mutumia muthuri waku no nginya age confidence nawe such that wanakathiĩ na kũrĩa one arĩa marerwa nĩ mankush matingiurithĩria ndira. Wanakamona nĩ akumona because the eyes are there, lakini nĩ acoka wagwa wa gwake tondu gwĩ confidence mutumia wake amũbuildirĩte gwĩ confidence ati this woman ndangĩndiga, this woman will build me, this woman nwarere ciana ciakwa wanangakorwa ndaivo. Okay, ndĩrenda mankusha na ona hena mũratigĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgĩtũma atĩ mũndũrũme ndakoragwo na bata nawe no mwakinya ũrĩrĩ tu no ũguo akoragwo na bata nawe mũndũ ta ũcio mũngĩtwarana nake kũ? Wa mbere ngĩcokia kĩũria kĩu, nyambe njĩre wa matahe thank you, nĩndona message yaku. Na wa matahe nĩ ndĩmũgwetaga mũno, tondũ nowe ngĩrĩkia kaingĩ ũheaga ngiri. Rĩu niĩ nyendaga kũmũgweta ndĩkage. Na ũmbarĩrĩrie ingĩ ngĩrĩkia wa nani gũkorwo kwĩna kĩo kũmba. Ĩĩ, we, ĩtia mwena waku. Mbere tũtige. Kana haha tũtiga- Woi, woi, woi. Ĩtia mwena waku. So nĩ kũthũka. Tondũ niĩ haha rĩu ngĩrĩkia niĩ nĩ moĩ. Niĩ nĩ njĩtagia. Tondũ mũndũ arĩagĩra mũtĩ ũrĩa areka atĩa? Kabisa. Arĩmĩra. Number 1. Nĩwona Bible ĩno? Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike. Athesalonike wa mbere 4. Mũhari wa 11. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Kenya njĩrie wa 10. Ti itherũ, ũguo noguo mwĩkaga ariũ a ithe witũ arĩa a Makedonia. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ twamũhatĩrĩria atĩ mũkĩragĩrĩrie gwĩka mũno. Haya, mũhari wa 11 nĩguo ndĩna bata naguo. Ningĩ atĩ mwĩkĩrage kĩyo gĩa gũkindĩria na mũhang'agĩre mabata marĩa mamũkoniĩ. Ndikana waigua? Na ũngĩika ikũrũka nĩ ũkũigua atĩ na mũrutage wĩra na moko manyu. Na moko manyu ti mũtũre kanitha mũhoyagĩrwo. We receive. Ona mabata marĩa mamũkoniĩ Na mũrutage wĩra na moko manyu o ta ũrĩa twamũtaarire. Mũhang'agĩre mabata manyu rĩ, na gĩthũngũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mind your own business. Business. Ihiko nyingĩ haha rĩ, cithũkĩtio nĩ tondũ wa andũ kũ mind about other people's Business. business. Na makaremwo nĩ kũruta wĩra na kĩ? Na Na moko moko mao. mao. Ũgakoraga ona mũiganĩire wĩra na mũndũ, handũ ha kũ mind about her or his own business, arauga we nĩ ũthiaga ikamba kũgĩra mĩtĩ nĩgetha wone customer. Na ikamba rĩ, gũtikĩrĩ visa. No agĩre onake. Onake no agĩ? O akĩgĩre. Ehe. Onake no agĩre. Ndiũĩ wona. Ĩĩ, ũcio nĩ mũhoi ngoma. Rĩu nĩwona ũyũ rĩu nĩ atuĩkire nginya nĩwe ũkoragwo na ga screen ga kĩrĩa. Gagũthima. Ta kangĩ ndĩronire America, kareho ũrekĩra, ta rĩu ingĩkĩte wa namu ũguo, nako. Ngona nguo ciothe cia thĩiniĩ. Na ndĩrahoya Ngai kapu kau gatigoke Kenya. Nĩ koru kau. Nĩ koru. Kau ti kega. Because you are minding about other people's business. Nona? Ta rĩu ngĩthiĩ ndiũka haha na gĩkeno kĩrĩa gĩakwa. Ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, kuri ũmũthĩ nĩ wanyua mũno. Yeah? Kuri ũmũthĩ bangi iria ũnyuĩte. Nyine. Nĩ nene. Wanamu. Nĩ ndakwĩra ndarĩkia kanitha ũrĩa ndeka. Ndarĩkia kanitha, ndathi mĩcemanio ya kanitha, ndarĩkia, ndokĩra Westland, ndagũra iria, niĩ ndirĩ ndĩrarĩa. Ndaikũrũka nginya Harambee, Kĩnũngi. Ndauma Kĩnũngi, ona gwakwa ndirĩ ndĩracoka, ũũ nĩguo nyuma kanitha. No thogithi ndaruta. Ndiũĩ kana wona. Ndoka kũ? No nĩ ũkũigua mũndũ nĩ ũndũ wa ũgũrũki ũrĩa enaguo na kũnyihĩrwo nĩ meciria rĩ, arona kuria haha, ĩ, ũyũ anyuĩte, ũmũthĩ anyuĩte. Na nemenya. Werwo atĩrĩrĩ, kindĩria, na ũhang'agĩre maũndũ ma. Kĩndũ kĩmwe gĩthũkĩtie kĩhiko, Karanja witũ, nĩ people minding about other people's business. Business. Mũndũ akaremwo nĩ kũrũmia maũndũ make na gũkindĩria he maũndũ make. Nĩwona? Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ raini yakwa thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa ndutanaga. Nĩ njũĩ raini yakwa. Niĩ Karanja ũngĩnjĩra njikarĩre haha, twarĩrĩrie ũhoro wa Roho Mũtheru na ũrĩa atigirwo nĩ Jesũ na agĩcoka igũrũ na ũrĩa rĩu maikaraga gũkũ Karanja. Niĩ ta njĩra njũke njarĩrĩrie ũhoro wa Kweng'i. Ĩyo nĩyo raini yakwa. Mĩciĩ na counseling nĩyo raini yakwa. No kwĩ mũndũ ũngĩ so blessed na nĩ andathimaga tondũ nake nĩoĩ raini ya yake. Nĩoĩ raini yake. Niĩ nĩ njũĩ Karanja. Karanja nĩoĩ raini yake. Problem ĩrĩa ĩragia andũ ũkona matuĩkire njangiri hũgia. Nĩ tondũ mũndũ ndoĩ raini yake nĩ ĩrĩkũ. Koguo ndoĩ arũmagĩrĩra kĩ. Gwakinyĩrĩra ũhoro wa kuoha kĩremba. Akoha. Nĩwe ũĩ mũno. Nĩ ũkaha ũngĩnjĩra njikare thĩ, ndarĩrie ũhoro wa kĩremba na kũrinũ. Niĩ nĩ ngũkwĩra reke tu ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo. Ngĩra wa ndaro. Ĩĩ, nĩoke atarĩrie. Nĩegũtarĩ? Nĩegũtarĩria. Yeah. Ũngĩnjĩra niĩ ndagĩka ĩno njarĩrie ũhoro wa gũtinia keki na gũtinithia keki. Excuse me, ngĩra wa pa. Niĩ kũnjĩra ũhoro wa kwendia cuma cia maĩ, thiĩ kwĩ matahe, kwĩ wa matahe. Nĩegũkuonia wĩra ũrĩkũ? Rũmia, rũmia raini ĩrĩa Ngai akũnete na no ĩgagũtua mũndũ Kabisa. successful. Yes. Nona? Problem rĩu ĩrĩa ũrona twĩ nayo nene mũno wanamu witũ rĩ, nĩ mũthuri ũyũ nĩ aremirwo nĩ kũ mind about the business ya mũka, eheririe maitho, Ona ndarĩ na bata nake. arorete ũyũ mũrĩku na ndaramenya namu wĩra ũrĩa arutĩire kairĩtu karĩkũ. Karanja, nĩwona njuĩrĩ ĩno? Ici nĩ ngiri igĩrĩ cia mũndũrũme ihĩte. Nĩ hĩu. Ngai ma ũyũ ndarĩ kĩndũ. Namu na nĩ Ngai mwathani ũrathime namu baba nĩgetha Ngai ahotage kũhe kairĩtu gaka. Tondũ gakoragwo TV-inĩ. Number 2. Ĩĩ. Nĩ ũrona ũguo hana. Eh. Eh? Nĩ ũrona ũguo hana. Eh? Nyina wa wawerũ wakwa nĩwe ritho rĩakwa rĩa kĩrĩa ndĩroima nakĩo nyũmba. Kũu gĩtinda ũkĩnjĩra atĩ wĩ smart anga wĩ kĩ anga wĩ ndũ anga wĩ ndũ. Behind a successful man There's a woman. And a responsible one. There is a complaining woman behind. Ah, sorry. There is a there is a ĩtagwo atĩa? Responsible A too. responsible woman Yes. behind. When we shall take care of our businesses and stop taking care of other people's Business. businesses, Kabisa. hĩndĩ ĩyo noguo kĩhiko gĩaku gĩgatuĩka kĩndũ Yes. kũrĩ na ũtuĩke successful in everything that you do. Ndikana wanyita na maandĩko ma Ngai makoiga atĩ ũngĩigua Ngai wega rĩ, egũka mũikaranagie nake, nĩwe ũrĩgũthengagĩria thũ na agacithethera mbere yaku. Yeah? Kana nĩ andũ angĩ moke moige, ah, niĩ ndiĩtĩkĩtie Jesu, ona ndiĩtĩkĩtie Ngai, ona ndiĩtĩkĩtie matu-inĩ mau, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo Ngai, angĩkorwo Ngai rĩu githĩ matirauga acio a Ngai atĩ kũrarĩ Easter ĩ, Ngai akĩruta mũriũ ĩ, Ngai handũ ha kũraga ngoma rĩ, caitani rĩ, arutire mũriũ akue. Ũcio nĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ? Githĩ ti caitani angĩoragire? No, no, na those kind of, that's kind Arguments. of, that's kind of me, you, I don't entertain mediocrity. I don't. Niĩ ndabundithirio mũthingi ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Jesu, nĩ kũrĩ roho, nĩ kũrĩ matu-inĩ na nĩ kũrĩ gwa caitani. Na Ngai akanjĩra nĩgetha ndũkanathiĩ gwa caitani, ĩkaga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Na nĩ ngũgũikaria thĩ nginya ũkinyanĩrie matukũ maku marĩa magĩrĩire. Koguo niĩ ndirĩ mũndũ wa gũkua ovyo ovyo. Ĩhĩ. Ndirikana wanyita. Rĩrĩa tũgekĩra mũthingi ũcio ciana citũ, twĩkĩre makanitha maitũ, handũ ha gũtinda ũkĩmera give, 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 give. Ũrora nginya mũtumia angĩivire rĩu nginya rĩu nginya nĩ araconoka, araikara ũguo tondũ wauga kũheanwo rĩngĩ. Nginya bea nĩ ekũheani? This giving, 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 giving. It's, can you teach people the word? Mũndũ ũcio ũtarĩ kĩndũ ndũkamũmene. Tondũ Gĩkũyũ kiugaga njamba nyinyi Ĩkuaga na matanya. ndĩnyakagwo. Nĩguo ndĩnyakagwo. Mũndũ ũcio ĩ nĩ njĩraga gũkũhe story haha hĩndĩ ĩno ya corona makanitha mahingwo, kwahingũrwo no andũ aingĩ nĩ morire kanitha, matiacokire makanitha. Yeah? Na nĩ ndirikanaga Sunday ya mbere kanitha gwakwa kwarĩ na andũ 15. Eh? 15? Wanyamũ witũ ndĩ harĩa mbere ngĩhunjia rĩ, ndoragia Ngai, Ngai aya ona hũrũ nĩ mekũrĩha. Ĩ hũrũ tondũ tũikaraga Blue Spring kwahunja. Exactly. Ngai aya ona hũrũ nĩ mekũrĩha wao. Na ngari njũkire ĩtarĩ maguta. Ngai aya andũ 15. Ngĩigua ngoro yanja, horera, thomithia. Niĩ hingaga maitho ngathomithia ta ndĩrathomithia andũ stadium Thank you. ng'ima. Thank you. Wanyita? Mũndũ ũmwe arũgamire akĩnjĩra nĩ ndamũhoire ndĩ Gĩthũrai, akĩona wĩra Somalia. Na nĩ arokĩte. Na wĩra ũrahingirwo nĩ ũndũ wa corona. Na augĩte taithi yake egũtũra amĩigaga akarehe kanitha witũ. Andeheire 800,000. Ona ndoragia corona ndĩgĩikara ngĩnjoa. Out of 15 people. Yeah. You don't need multitude to be who you are. Yes. You need one person Sure. sent by God. And that person will be sent by God because of the teaching ĩrĩa ũmũtichĩte. Let us teach our people. Tũkũrutĩra atĩa kawendo gaka nĩgetha kagĩe na strong strength? Kawendo gaka keragwo atĩ nĩ thaburi, nĩ thimo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nona, ta rĩu rĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno wa anake aitũ rĩu anini. Kũ heartbreak one another. Heartbreaking one another, marona tarĩ o, you know, ũroka rĩu ũkahikio na rũciũ ũrenda thimũ ya 150,000. Na nginya karĩrĩ karĩa mũrakoma rĩ kaigana ũũ. No nĩ ũndũ nĩ ũronire rĩu Muthuri waku ndakona uramutwarithia thibindi ya igana rĩa 50 na nĩ ngari ngũrũ yagĩrĩirwo gũthiĩ 40. Koguo ndũrahurutĩra kĩ Mwaki. Mwaki ũyũ. Ingũrie, ingũrie Karanja witũ, ingũrie Ngũgĩ witũ, mũtumia wakwa okĩraga agathiĩ akoya kĩbarũa akanyita kuota ĩka kũrĩmĩra waru, agathiĩ rũcinĩ akandiga na wawerũ, na niĩ ngoya wawerũ ithaa rĩngĩ rĩakinya arĩa na nĩ ahũna, tũgathiĩ kũu mũgũnda, ngenja karima, wawerũ agaikara, ngarĩmithia mũtumia wakwa kuota ĩyo na tũrĩrĩhwo ciringi 80. Atumia acio meha na twaneo ciringi 80 na kũndũ kũingĩ ona tũtiarĩhagwo mbia. Nĩ irio. Waheagwo waru. He? Waheagwo waru. Niĩ nĩ njiraga aya nĩ nyenjete cioro kĩna ngobu makaigua tarĩ itherũ. Niĩ ti itherũ ngoragwo narĩo. Na imwe ti njihũru. Na nĩ ndũgamaga ngathiĩ kuo na kaba ngihĩre kĩoro kiume. Nĩ kũrakara na kwĩrĩhĩria. Atumia acio nĩo marendwo, arĩa mangĩhota kũ hold storms cia thĩna. Nao matingĩhota kũ hold storms cia thĩna matarĩ na athuri maramonia. Maramonia your quality. You are, to me, you are quality. Yeah? Tigana na mũkami wa nyina wake arie. We nĩwe. Beautiful. We wĩ kuo mũno. Mũtumia wakwa ahanaga cindano ya gũtuma makũnia. Cindano ya gũtuma makũnia. Gũcekeha ũguo na akaraiha nini. Na rĩu njikarĩte nake mĩaka mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa aikarĩte na aciari ake. Tondũ ringĩte na mũndũ mĩaka bote kũmũgarũra o hwaĩ-inĩ ũtukũ wothe. Na tũtikomaga na nguo. Tiga kũnja atĩ kwĩna heho. Kwagĩa heho nĩ tuongerere mĩrengeti. Ti tuongerere nguo. Tiga kũnja atĩ nĩ ũgũkoma na mbaika atĩ aici mangĩũka. Aici moka nĩ mekũngora. Nĩ niĩ ngũndirũ nao. Nĩ free. Njagathi Ngai mũtungo. Tondũ Biblia yugaga andũ arĩa makomanĩtie rĩ, nĩ maiguithanagia ũrugarĩ. Ũrĩkĩnjiguithia ũrugarĩ rĩrĩa nyororo ya Kenyatta kĩrĩa wĩkĩrĩte ĩratheca itina. Sorry, rau, please. Anene, anene a kĩrĩa mũtikanyite hau. Nĩ kũrakara ndĩrarakara. Nĩ kũigua ũru. Kamwaki gaka tũgũkahuhĩrĩria na kũheana itĩo thĩinĩ wa mũciĩ. Yeah. He mũtumia wakwa gĩtĩo nake ahe gĩtĩo. Rĩu nyina wakwa at this time rĩ, githĩ tũtirerete na tũkarĩkia. Ona ingĩmũkora nake werĩ, ndũrogote kĩrĩa ũrona ta ndatigĩtie. Niĩ ndingĩte mũtumia. Ngũgĩ ona ĩgĩkorwo mũkũnjĩte ũũ. No gũkwĩra ngũgĩtehera ndore kana nĩegũcokana. Ndona eka ũguo, eke ũguo, rĩu ndĩmwĩre ta wĩthambe. Tondũ na gĩkombe kĩrĩa ngũnyuagĩra gwa kameme rĩ, gĩtikũgĩrĩtwo Naivas. Aya, thank you. Tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũthiĩte oro wega mũno, ũcio etagwo Mankush. Mwenyewe. Kĩrĩa mbeane mbeca. Kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ngiri magana matatũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. We ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩtũra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. We ũroya thimũ yaku, oya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkandĩka 570 31 31 account rimwe ũgekĩra jaza. Ũgekĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda. Ndĩna ciringi ingĩ ngiri magana matatũ na ciringi ngiri magana matano ngũheana thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na ndĩna ma nĩ ũrakorwo ũgĩtwĩrorera nĩgetha tũkorwo tũkũnengera mbeca. Twambe tũheane ciringi ngiri igana rĩmwe chamu nĩgetha tũkorwo tũgĩtiga icio ingĩ cia kũheana. Na mũhotani witũ nĩ ũrĩa woire thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩka 570 31 31 account rimwe wekĩra jaza, wekĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda, warĩkia wekĩra ciringi mĩrongo kenda na kenda, wekĩra okay. Rĩu we nĩwe tũretha nĩgetha ngũnengere mbeca ciaku nĩgetha wĩikare wĩ nacio. Chamu tũnengere mũhotani, na ũgĩtũnengagĩra mũhotani witũ, Honorable Gĩthirwa nĩndakuona, no mũhotani witũ nĩoka. Kate Nyingĩ nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri igana rĩmwe. Nĩmwĩre congratulation tondũ wa kũhotana mbeca icio. Na no njage kũmũhũrĩra thimũ. Congratulation Kate Nyingĩ. Tuko naye Kate. Wĩ mwega? Wĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Gĩthũrai. Rĩu Gĩthũrai ndagwĩta tondũ hena tũbeca ndĩrwo ngũnengere kuma kwa Jazai. Ciringi 100,000. He he he, niĩ nĩguo ndĩrwarĩire gũkũ rĩ. Oi, pole pole sana. Ĩ, nginya ndakigua ndakena no rĩu ndigũgĩthiĩ thibitarĩ. Ĩ, pole sana na ũgĩe na hinya Ĩ, na quick recovery, congratulations. Thank you mũno. Thank you. Ũcio etagwo Kate Nyingĩ, nĩ mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Nĩ ekũhona, Ngai no amũririkana nĩ tondũ nĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Rĩu ndĩna ciringi ingĩ, rĩu ndatigia 300,000 na ciringi 500,000. Wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko wa mbeca, nĩ ũrabatara mbeca, gũtirĩ ũndũ ũrangĩrabatara gwĩka, no we thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 570 31 31, account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njoke ngũnengere ciringi 300,000, maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Tũgacokia ngatho Ares na tũgĩcoka kũrĩ we rĩ. Yes. Manikushi nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheana gĩtĩo na gũikara andũ magĩtwanaga na njĩra njega, na chama ĩkorwo no ũtũhe rũtha ũtũhingũre thimũ cigana ũna nĩgetha ũmũthĩ tũcokie ciũria cigana ũna. Chama ũngĩtũhingũra thimũ no ũkorwo ũtuĩkĩte wega na tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Rĩu rĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, tũngĩhota atĩa kũ-renew, gũ-package, kũigika tũkĩnji-packageaga werũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka attractive to each other? Ũndũ wa mbere, Karanja, nĩ tugire atĩrĩrĩ na Mankushi nĩ wauga that point na nĩ wauga ũhoro wa mind your own business. In marriage, your business nĩ your spouse. That is your business. Nĩkĩ tũrauga atĩrĩrĩ, akiumagara umagara when you know aumagara athiĩte kũ na aumagara abana atĩa, you understand? No nĩgetha naguo mwaki wa kĩviko wĩkare wĩ ũgĩakanaga, no nginya tũtige maũndũ megana ũna. Number one, no nginya tũtige comparison. Mutumia waku tiga kũmũiganagia na mutumia ũrĩa wĩngĩ. Ũgĩũka mũciĩ ũkamwĩra, no kaĩ we monire mutumia fulani na egana tawe, yani ũrenda kũmuonia rĩu that mutumia ũyũ wonire arai mwega kũmũkĩra. Don't compare your man or your wife with anybody. Na wanokathiĩ na kũrĩa wone something new, tiga kwenda kũmĩrete like it is an attack. Rĩu ana ndwĩci kwĩthamba, wana ũtũrĩte wĩ mwarimũ, ũtũrĩte wĩ ndagĩtarĩ, na nĩ wĩci rĩu ana nĩ waremirwo nginya nĩ gwĩkĩra nguo mbega. Don't bring it as a challenge. Angĩkorwo nĩ wathiĩ na kũrĩa na wona kwĩ mũtumia ũrarĩ na kaguo kathaka, ũgakorwo nuovote ngũrĩra mũtumia waku kaguo karĩkũ, if you can be able to afford. No ndũkarete like you want to challenge, nĩ ta ũrenda kũmuonia wana nĩ takwa nabĩtirie, you understand? Ũndũ ũcio wĩngĩ wa kaĩrĩ, nĩgetha mwaki wa wendo ũkorwo wĩ kuo, nĩ ndĩramenya mbere ya tũvikania we and friends na kwĩ wana andũ baithu twai bakubĩ kũvikania nĩ ũrĩa maybe amwe aciari makĩrega, amwe makĩthia Dubai, koguo tiko mwabĩtanirie, nĩ circumstances ciaũkire mũkĩnakũra nĩ mwa separate. Ever in marriage, ndũkanacemanie na mũndũ mwaceranagĩra ũcoke ũmũ introduce kwĩ mũtumia waku atĩ tiga kwathiĩre Dubai ũyũ nĩke nĩngĩavikirie. You can't do that to your wife. Nĩ ũramenya nĩ ũma this was your girlfriend, but ndũngĩũka kwĩra mũthuri waku atĩrĩrĩ, tiga tiga nĩkũ aciari maregire, ũyũ nĩke wekaga atĩa. That tells your man there is already a plan B in case angĩrete ũrimũ, kwĩna already plan B, kwĩna replacement, you understand? Let your spouse atũre amenyete nĩke one and only. Watũra tũkwĩgucaga Mankushi akiuga rĩmwe nĩ matheni atĩ ndianegua ũguo rĩngĩ. It's a lie, but nĩ arenda kũburutĩra kawendo gaka, koguo nake wĩguo ũguo na mwĩgue na mwĩra ndianegua ũguo rĩngĩ, akamenya rũciũ akerutanĩria maita matatũ. Akerutanĩria biũ. Mama ma, uyu mugunda akaurima riu guti ndangarie gatigwa tondu those words kirikanio kiugaga faith comes by hearing and hearing. Koguo the more you talk good about your spouse, woria ũraria wega wa mũndũ waku, noguo wanake arauka akĩimprovaga. Woria ũramwĩra na rĩo chakula ilikuwa tamu, rũciũ kaba akaruga na ngugu aigĩte vau gĩtũngũrũ kĩrugwo because nĩ arenda kũruga tũirio twĩngĩ twega ũke ũmũ appreciate, you understand? So tũtige comparison. Ndũkere mũtumia waku ciugo ingĩmũcokia Ina mana gwiciria koguo ana kongoragwa ni ava ni seti wana twangarie na seti meyumithagio ũmwe kwa ũmwe nokwa kwĩna simama ukae hapa Osh, mama waku koguo nĩ wĩcĩ anytime nwerwo ũkĩrĩra gĩtĩ tondũ mũrĩvi ngari nĩ Nĩoka. watonya. You understand? Mũthuri waku ndagabũre seti nĩkĩ ekare kũu akĩmenyaga he is sure ũguo twerwo nĩ mankush waruta wĩra na kĩo wana rũmena rũmwe nĩ rũkũthira. Beautiful. Ona ndä tåke kwä man ndikä na rå gå kå ria maå ndå maku personal ä. No nä njigua å kä rä må ikarä na nyina werå mä aka 40 nä kä gä tå mä te mote gå korwo må kä maintain strong connection atä må rä oho no må ratwarana no mwä na hinya atä wendo kwä na challenge nä må hä tanagia? Nĩ kwaga twagire gũthiaga hardware ya ngoma kũgũra rangi wa kũmenyerana. No andũ aingĩ mahakanaga rangi wa kũmenyerana ũgũragwo kwa ngoma. Eh? Number 2, nĩ tũhĩtanagia mũno mũno na nyina werũ tondũ niĩ I'm a spender. I'm extravagant. Eh? Niĩ nyina werũ nĩ ekũndiga na 100,000. Okorwo å tarä Kwanja ngamwĩraga ta njikĩria matano njikĩria akanjũria kaĩ wahira kũ mbeca tondũ nĩ njemanirie na manamu. Nĩ njemanirie na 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 brother mama wa mũrĩo nĩ njemanirie na ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩ na kĩndũ ndihotaga kũhitha. Yeah? Koguo ũndũ ũcio na nĩ ũngiaga. Number 2, nĩ tũhĩtanagĩria nake tondũ niĩ ndirĩ patience na ndĩ bishop. Patience ndå rä. Niĩ ndirĩ. Nĩ atĩ nyume nyũmba njikare ngari-inĩ ndurumie horia gĩkĩra nguo. Ĩĩ. Nyina erũ rũciũ tũgathiĩ thaa ici thaa igä rä. Tũgathiĩ thaa 2 no nĩ ndĩramenya kũrĩa tũrendwo tũrendwo thaa cigana? Thaa 5. Tondũ namba 3 niĩ nditeng'eragia ngari na niĩ ndingĩingĩra babu ũguo gwĩthamba mũtumia wakwa aterĩkĩtie nginya gwĩkĩra nguo na nyone nĩ ekĩra nguo anja ndũgĩũkĩre rĩu na niĩ ndĩ ready tondũ niĩ kũingĩra babu ndagĩka 5 nĩkĩ ndĩreka na mwĩrĩ ũyũ babu ndagĩka 5. Ihenya ihenya ihenya. Nĩ haka huka kuka niga ika ũkarĩkia. Yeah. Atĩrĩrĩ niĩ ndinarutĩra nyina werũ nguo. No ũgwĩthuragĩ no å gwä thuragä ra. No niĩ nĩ andutĩire nĩ andutĩire bethiti akandutĩra wa mũnyinyi akandutĩra nguo iria ndĩrekĩra thogithi ci hau ngacibuoya hau ĩhũre bathi thimũ ciakwa i hau thaa yakwa oh my beso, I love you nona nĩ bange kĩrĩa koguo rĩ nĩkĩ kĩratũma njũkĩre tene ndĩmũharakicage na ndirĩ patience niĩ wanamu ndakwĩra tũcemanie mũthaiga thaa 4 nginya mũthaiga thaa 4 ũkinye thaa 4 na ndagĩka 5 nĩ ũgũkora ndĩ Thĩka tondå wä na å ndå å ngä å gwä kaga. Ndĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩkaga na towe uma icio thĩinĩ wa mũtũrĩre. Yeah? Ũngĩmenya thĩna wa mũndũ ũguo yeah? Nĩ ũhotaga kũhandũ kĩ. Yes. No rĩrĩ no ũngĩmenya thĩna waku ũtamwĩrĩte. Yeah? Ta rĩu thĩna wothe wa nyina wa werũ niĩ no ngwandĩkĩre full scope icio wothe niĩ nĩ ndĩũĩ. Yeah? Nyina werũ no ahũre maĩ ma itangi ũguo ekĩre oni na ũhoro ũcio anine no oe thimũ ciake na athiĩ Nairobi ũrĩigua maĩ magĩitĩka itangi-inĩ ndĩramũruma nĩkĩ maĩ maya no ngari niĩ githĩ ti thitima ĩramaruta borehole? Yeah? Ngũcoka harĩa ũkahoria ũgathiĩ riko ũgakora gũtirĩ mũndũ na thitima ĩyoni. Horia. Atĩrĩrĩ nĩkĩ tũrorania? Sure. Ũkahoria. Ĩ ũgathiĩ metha-inĩ ũgakora TV ĩyoni na hatirĩ mũndũ. Ĩ horia ũgakora ĩtagwo atĩa home theatre ĩ nyamũ ĩrĩa twĩtaga bluetooth o ũrĩa gũthikagĩrĩria oire thimũ akũra atĩrĩrĩ ndamũrumĩra kĩ horia horia raja horia tiga maũndũ ingĩra babu ũkĩingĩra babu Wethamba ũgĩthiĩ gũcuria thuruarĩ yaku, hatirĩ handũ ũngĩcuria, ciake cihũrĩte hau na nĩ nyũmũ. Ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrume ciake kũrogota o gĩkotoni kĩrĩa tũikagia. Ngaiga yakwa. Twarĩkia ngĩũĩ weakness ciake, ngĩũĩ weakness ciake. Niĩ ona ngĩtonyaga riko Karanja, ta rĩu ndauma hata thiĩ ndonye riko nyone irio nĩ nduge na nĩ hĩu, no ti nduge mũrugĩre mwega. Atĩrĩrĩ Karanja, githĩ ti hĩu? Kuoya nyanya na gĩtũngũrũ rĩ, na maguta rĩ, na njĩkĩre tũindo tũũ tũngĩ tuothe Tũrĩa ũkwenda. Na twĩho, twĩho. Tũgũrũki. Tũgũrũki tũu tuothe twĩho, ũgũrũki ũguo na nyanya, woe mũcere ũrĩa ũitĩrĩre, woe njahĩ ũitĩrĩre, woe iria ũitĩrĩre, ũkoroge ũguo ndagĩka 5, wĩkĩre thani, ũthi nacio metha-inĩ ũkore akĩona movie, akwĩre Ngai ici ti ningũrugĩte, ũkamwĩra ici ni ndathondeka, baba reke tũrĩanĩre, ũgucia sturu mũigĩre hau, Ngai ni Ngai baba ici nĩwe waruga, we nĩwe ũrugaga irio ihana ũũ, tigana nake, ona wona nĩ ararĩa mũno rĩ, tigana nacio. Gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo shock absorbers mũciĩ. Your wife is not perfect. She's looking for perfection. Who is going to perfect her if it is not you? You. Yeah? Who? No. Mũtumia wakwa angĩrwara ũmũthĩ rĩ, no njĩte ciana imũthambie? Never. Aca. Yeah? No njĩte ciana imũthambie? Never. Ni tondũ ndanakoma thibitarĩ rĩ, mũtumia wakwa ndeheraga haha. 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 Arata akwa nginya arĩa ake a mbere rĩ, gĩtĩ rĩ, niĩ ndimonaga. Aikaraga ha? Hau. Aikaraga hau. Mũndũ ũyũ ũranitĩkĩra kĩa rĩ, na ti mami rĩ, na nginya mami nĩoĩ nĩ ndanĩngĩrirwo nĩ mũtungatĩri, na nginya nĩoĩ, nginya nĩ moĩ ũrĩa twĩkaga tondũ twĩna ciana. Nĩ moĩ ndeto. Nĩ moĩ ũrĩa twĩkaga. Iwe rĩu nĩ thiĩ niĩ Karanja, niĩ thiĩ ngomage na nja thikũ igĩrĩ ithatũ na kĩharĩ na kĩ hu, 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 hu. Niĩ o mamu wa mbũi na mwatũka no ũrĩa hatirĩ ũngĩ atĩ wĩ thithi kana wĩ mũgongo. Excuse me, na njĩra yothe maranjĩrorera niĩ woka harĩ niĩ nĩ tũringane ũinũke na niĩ nyinũke, ti ũndigĩre makĩrĩa tĩndĩhĩre nyũmba ngũrĩra ngasi, wĩra ũcio ndingĩkũrutĩra. Ũrĩa ũiguire nĩguo njiguire. Koguo akorwo nĩ woka harĩ niĩ ũka. We come, baby, come, baby, come. No niĩ ti atĩ atĩ mwana wakwa athomagĩra gĩthũrai-inĩ kũrĩa ũguo rũĩ-inĩ. Ngakũkũria kahora. Nĩ kwĩna ciana ingĩ. Ĩĩ, ndũkĩreke mathomanĩre. Aya, thank you. Amba ũtige, reke ndĩkie. Rĩkia, rĩkia. Reke ndĩkie. Ĩĩ, rĩkia. Arũme aingĩ arĩa maranjĩrorera haha, maninĩtwo nĩ ahiki. Maninĩtwo nĩ ahiki nĩ ũndũ wa kwaga cogosity. Cogosity nĩ tombo. Ũmũthĩ ũyũ mũndũrũme angĩkua, kwĩna mbura, agĩthikwo, andũ arĩa magatigwo irima-inĩ nĩ mũtumia wake na ciana ciake na anake a itũũra. Nĩkĩo nyendete njeci. Niĩ ti ũguo mugaga atĩ anga mũrĩ ahonoku, anga ndũngĩgũrĩra njeci kĩ. Niĩ njeci. Uu, ĩyo nĩyo ĩcokagia tĩri na nĩyo ĩkorokete kwenja irima. Ona ti mũhunjia. Mũhunjia arũmaga tĩri ũũ ta karanunga. Koguo tĩri ũtuĩke tĩri, Na ageka mũhu ũguo. ũtuĩke mũhu, na rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ. Na agacoka agaikara ũũ. Nona? Areherwo Areherwo, citarĩ wa kwĩgiria. wet wipe. Wet wipe. No njamba iria, nona imundu icio, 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 icio ũramena icio, icio ũranyarara icio, ta tuma ndũgũ nacio. Ũngĩkorwo na mbia na Ngai akũrathime, thiĩ hĩndĩ, thiaga gĩcagi kĩu ũkamera, thurai no ũramũtongoria. Tũgũtongoria nĩ kama. Oyai mũtũngi wa kegi. Ona warega kũmagũrĩra, no ĩrĩnyuo na no marĩnyua. Na ĩrĩa maranyuĩte ira tu ũragũrĩte. Na ona ĩrĩa manyu ona hĩndĩ ĩyo makĩrutĩte roko. Ya? Thiĩ mũkanyuĩre na kũu. Ah, ta niĩ njĩragwo, ah, rĩu tũrenda ũrũgame, ngamera niĩ ndũgamaga ũrĩrĩ ndagoka kwĩra nyina werũ tũgakoma. Ah, that's beautiful. Na ũngĩ ũcio waga thĩinĩ wa arũme, eh? Gũtirĩ mũciĩ. Nĩũĩ mũtumia ũyũ we gwake nĩkĩ? Because the man is able to meet her basic needs. Basic needs. No igua. Na mũndũrũme ũcio angĩremwo, kwĩna neighbor. Na kwĩna former. Maraikara makĩũragia. Yes. Atĩ kwĩna githĩ ndakwĩrĩra o haha. Eh? Ona hĩndĩ ya rũracio no maunaga maitho. Of course. Eh? Atĩ Na njĩre andũ aya, ona ithuĩ kanitha-inĩ tũkĩmanyitithania, twambaga kũria mũirĩtu, nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe? Kongĩũria ũguo gũtarĩ. Akoiga, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ndĩciragia mekuga atĩrĩ, niĩ ndirarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauga niĩ ndirarĩ. Koguo mararĩ ho. Yes. Me, nĩ kũma, nĩ, nĩ ituatua rĩa kũmatiga. No matinorio. Yeah. Marĩa Koguo thutha wake. matimũtigĩte. Nĩkĩo niĩ thimũ ya mũtumia wakwa, o mami wa mbũi, ndingĩhutia. Gũtirĩ ũndũ mangĩkĩra thimũ-inĩ. Na niĩ ndingĩra mũtumia wakwa ũtukũ atĩ get out of my bed. Uma, uma nja. Ko ũ? Nĩ get out of my bed. Oya sturu ũikare haha. Na niĩ ngome ndorete ũguo. Angĩcomoka ĩyo nja ũguo, baba itũ, ũkareherwo ragi. Ah, thank you, man Kush. That is full of wisdom. Ahorwo agĩcokagio na mũciĩ. Yes. Mũtumia ona mwahĩtania na mũtika niĩ ciana ciakwa itirĩ ng'ima. Niĩ ndirĩ na mwana. My last born mwana wake nĩ wa mĩaka 6 rĩu. No matirĩ maigua ngĩnegenia nyina. Hau makĩonaga. Na ti kuga tũtinegenanagia. Sure. Tũnegenanagia. Ona no tũnegenanie wiki ĩmwe maita mana. No nĩ tũĩ kũrĩa tũnegenanagĩria. Yes. Na mũtumia wakwa harĩ ũndũ ũngĩ oĩ, na nĩ ngwenda arũme aya maigue. Nĩ oĩ ndingĩmũgũtha. For 40 years, niĩ ndiragũtha mũtumia wakwa. I'm a trained boxer. I'm a trained martial art. I know who to fight. Niĩ ngũgĩ no ngũhũre ũhingane maitho. Nĩ ndigĩtie mĩaka 15 mũngĩkahũra rika rĩanyu. No ndingĩoya rũhĩ ũguo ngũthe mũtumia. Over my dead body. Reason ya mbere, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Twatuĩkire ũmwe. Koguo ngĩona mũndũ ũragũtha mũka nĩ mũgũrũki, nĩ kwĩhũra areho. Arehũra. Na nĩ wa ndaro ainĩte rwĩmbo rũu. Ndikana wanyita. Ngũmũgũthĩra kĩ? Mũtumia wakwa ngĩthĩĩra gacungi nĩkĩ? Nĩkĩ arenda? Ena account yake. Niĩ ona ndimenyaga endagia kĩ, nguo ciake niĩ ndimenyaga endagia kĩ, niĩ ndimũhoyaga. No niĩ ndĩna thĩna njĩre nĩkĩ baba wa boy koguo. Rĩmwe nĩ kũhara. Ũrenda atĩa? Rĩmwe ingĩona 10 ta rĩu rĩ. Aya, kĩreke nginye nduka-inĩ. No niĩ ti, niĩ, niĩ mũtumia ndingĩmũhoya na ndingĩhoya ciana. Tondũ mwana wakwa na niĩ rĩ, no thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩwe. No wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ. Mũndũ akĩnjitagwo nĩ thĩna akorwo ndarĩ nacio. Njokerie kĩũria gĩakwa. Nĩwe ũbatiĩ gũkorwo nacio. Amba ũkunde That's the answer. Amba ũkunde tũmaĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Twĩ hakuhĩ kũrĩkia tabarĩra na mbere ya nyitĩte wa Namu ũgeni. No wega ngũririkanie atĩ ndĩna ciringi ngiri magana matano gũkũhe thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ kwa wandĩke 570 31 31 account wĩkĩre Jaza. Warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre okay. O rĩngĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia tondũ ndĩrenda kũheana mbeca. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31 account wĩkĩre Jaza. Wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 weterere ngũnengere mbeca ciaku. Ciringi ngiri magana matano. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia tũkĩrĩkagĩrĩria na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno. Tũiga atĩrĩrĩ, Mankush ũraigua ũrĩa akoretwo akĩhandle mũciĩ wake na maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩka. Na nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũ solve conflict thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha kĩhiko gitũ gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩagĩra gĩkĩagĩra. Yes. Rĩu kĩũria gĩakwa kũrĩ we nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mararũa rĩ, Andũ mararigwo atĩrĩ, andũ arĩa rĩ, tũtirarĩ na mũthuri thaa ici, tũtiguanaga ũguo, mũthuri wakwa ndaragĩrio, mũtumia wakwa ndaragĩrio. Andũ ta acio ũngĩmatara atĩa? Tondũ kwĩ andũ mataragĩrio. Yes, kaundu kamwe karanja ũbatiĩ kwerewa ti kwa atĩ andũ mataragĩrua. No, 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 embu tugaga gũti njamba ĩtai mũcakwe wayo. Mũcakwe nĩ waruta mbembe, the remaining, you know that ĩyo cob warĩ gũti njamba ĩtai kĩndũ gĩkamĩgwĩthia. Nĩwona, eh? Koguo nĩ tũcokwa bara maniku ciakugaga atĩrĩrĩ, learn your person, erewa mũndũ waku. Mũndũ waku ĩ endete kũrua maũndũ rĩ, mũndũ waku ĩ endete kũrua na ruga ĩ, mũndũ waku ĩ endaga kũrua mwĩkũ. You understand? Tondũ kwĩ andũ amwe meciragia, nĩngwenda kwĩra atumia mũno mũno mũno, atumia, one thing we need to learn, kĩthũngũ tweragwo atĩ hit the nail when it is hot. Thĩinĩ wa kĩviko it doesn't work like that. Thĩinĩ wa kĩviko ndũringaga mũcumarĩ atĩ rĩrĩa wĩ mũthiũ, tondũ vĩndĩ ĩyo mũcumarĩ wĩ mũthiũ, everybody is emotional, na mũndũ a emotional gũtirĩ kiugo atangĩkwĩra. Mũndũ ũragwĩtĩte sweet ndagĩka 5 thiru, if they become emotional now, no agwĩte ngui ũkĩnambia rĩu gũkũrigwa, is this the person woyo ũkũmbĩtaga darling? Nwake rĩu wambĩta kiugo nginya warigwa what has happened. So ndũkan deal na maũndũ when you are emotionally unstable. No nginyagia nĩ ntwarwo nĩ mankush umothie avoi amba wererekere korwo wĩna mũndũ who you empty your heart with. Ndũgakorwo wĩkarĩte kĩviko rĩ na ndwĩ mũndũ mũciaga nake. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ mũciaga nake, nĩwemtaga uchungu. Koguo wana ũkĩthiĩ ku address the issue, already you are emotionally okay. You understand? So nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, ti kwa atĩ kwĩ gũtirĩ atĩ andũ matarĩ mbiguĩro atĩ huyu ambiriki asemeseki. Hapana, the issue nĩ mwerewe. No korwa kwatendaga kũrua na style ĩyo mũragia, no korwa kwatendaga kwĩrwa maũndũ mau. Ta rĩu kwĩ arũme meci gũ provide na family ciao mũno. He will do everything for the family. Ndakauria mũka na nĩwegua one of them is in the house, ndakauria mũka mbeca ciaku wĩkaga atĩa nacio. Ũngĩkegua mũndũ mũrũme akiuga ndaũragia mũka mbeca ciake, ũcio is automatically he commands his respect as a man of the house. Na no wĩtĩkanĩrie nani na mankuci etĩkanie nyinwa wa wero ndangĩmũrie kũrĩa auma, hawezi. Mũndũ mũrũme ũprovidaga needs cia family yake, mũka ndangĩmũria watukĩrwa kũ hau. No mũria rũciũ mũcoke mũrĩbĩrwe nyomba na ndũĩ, no mũria rũciũ mũcoke mũgũrĩrwo irio na ndũĩ, but gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũkagua kũria watinda kũ, nũndũ gũti kĩndũ kĩngĩ wamwĩnũkĩria tiga mũruke wa macore. Kuna kitu ingine umeleta nyumbani? No korwa ona ĩgũkinya rĩmwe ũgacoka vuva mathatũ wakinya barĩa thĩ wamwĩra rugũrai mbuti, gũti mũndũ mũkoga akũria ũnyuaga yake. But angĩkorwa you are very unproductive, no nginya mũtumia waku akũrie wĩ mũndũ mũrũme namba cigana, nĩ ũndũ nĩ aragũkompea na arũme arĩa ĩngĩonaga, tondũ ndũngĩũria mũndũ nĩ namba cigana gũtarĩ na 1 2 3 4. Ũragua kĩũria kĩu because gũtina kaũndũ konekaga like you are doing anything, na ti korabutirwe, tuge korarucire wĩra, ti kuorathiire wathũkũma warega kũrĩbwo. You understand? Nĩ kũbanga tu umagĩre ũgekara barĩa tũgagũkoraga tu no akĩũthi kĩrĩa kĩa ndama we no ndama ũraringa ũgĩkagĩra. You understand? Kana gũcana. Tũrega kũrua nĩ your wife wauma kũ. You understand? Mũtumia mũthuri no gũtigire kĩroko athiĩ kũthũkũma, agĩũka kĩbwaĩ wĩ nwakora nĩ timũ ĩrakũthekia, gũtie irio nyomba ti mbate, nyomba ti nthambie. I mean, mũthuri ũyũ ndangĩrega kuga na kaba ngĩagũrire ngonia ya kahũa akethagĩre. You Hena understand? Mutumia rĩu atĩ kaba mũthuri angĩagũrire ng'ombe Akamage. akendagia iria na yame akendia thumu. A friend of mine twĩ cukuru aretirwe cukuru nĩ sister yake. Sister yake rĩrĩa yakorire mũirĩtu ũyũ ndarabĩtũka, amũririe, "Anka mami arendirie ng'ombe tũthomithie ng'ombe ĩngĩ?" You understand? Tondu ndarona value kaba mangĩekarie na ng'ombe yao. So thĩinĩ wa kĩviko you must have an input, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, itunda rĩa gĩtanda rĩ is not an input, nĩ ũndũ nĩ twauga tiga nĩ kwĩima tũrima nĩ twĩngĩ. Good. Haya, thank you. No arekereria wega mũno, tũgacokia ngatho tiga nĩ kwĩimba gwa kũrĩa nĩ kũingĩ. Yes. Ah, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Rĩu twenda kũheana mbeca chamu. Ah, tũheane mbeca nĩgetha tũkorwo twĩ nacio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Tũkũheana mbeca kwĩ mũndũ ũrĩa ũkuoyaga thimũ yake, oya thimũ yake, agathiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, agathiĩ gwa Paybill, athiĩ kwa Paybill akandĩka 570 31 31, account rimwe, agekĩra jaza. Arĩkia gwĩkĩra jaza, agekĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo, agekĩra okay. Chamu, tũrengere mũhotani witũ na tũtikũmũhũra thimũ, tũtiramũnyita. Ah, no nĩ tũkwenda kũmwĩra congratulation chamu. Ah, mũhotani witũ etagwo Joseph Kamakia, nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 500,000. Congratulation Kamakia, and God bless you. Tamĩrithĩtie na tiga kũhanda maruku cia ngano wake nĩ ũhoro ũcio mũno, na ndĩrenda ũrĩkĩrie na kuga atĩrĩrĩ, we as a couple rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkinya tuone atĩ nĩ tũrabatara a professional kana njuke counseling. Well, atĩrĩrĩ, bwana Ngũgĩ, korwo ndwathire thukuru rĩ, ndũngĩũĩ kwandĩka rĩtwa rĩaku. Yeah? Na korwo ndwathire thukuru rĩ, ndũngĩrahota kũhũthĩra computer ici cia wĩra-inĩ. Is it true? True. Somebody taught you something. Sure. Yeah? No problem ĩmwe rĩ, nĩ atĩ arũme aingĩ na atumia rĩ, they think they know, meciragia nĩ moĩ everything. Koguo rĩ, ti nyina na ithe mamabundithirie ũhoro wa gũikarania na kĩhiko, na nĩ mararemwo nĩ kũpati na 4,000. Ta rĩu niĩ ndĩhagia 4,000 ndagĩka 45, tondũ ndagĩka 45 nĩ reasoning ng'ima. Mũndũ ũrĩa ndarenda kũruta augaga kũria nĩ endete mbia, ndagĩthũra mbia na ndwandĩhithĩtie thukuru. Ngĩka ndigiri yakwa ya theology rĩ, no nga wandĩhĩire. Ngĩka psychology rĩ, no nga wandĩhĩire. Ngĩka ya practical psychology rĩ, nĩ wandĩhĩire. Yeah? Ngĩthomera ngĩthomera philosophy rĩ, ngĩthomera philosophy rĩ, nĩgetha nduĩke ndagĩtarĩ rĩ, nĩ wandĩhĩire. Nasa. No ũrenda gũka niĩ ngũhe free now. Ta thikĩrĩria haha, private jet ĩ goro. Eh? Mũno. Mũno. Private room ci goro. Mũno. Private hotel ci goro. Mũno. No niĩ ngũne my private life na private free. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, bai mũtheke tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia na werwo nĩ smarter from OJ nĩ aratũwochi mũno. Thank you. Na tene tũgeithie mũthuri wake etagwo Philips, na nĩ ndakĩmageithia ngithia Harold Anina. Manina. Atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũũgĩ. Nĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter 4. Proverbs, nĩ ũhinge Bible, ũhingũrie gatagatĩ, ũcoke na gũkũ tũrathiĩ ngirogoni na ũrĩo ũguo, hau haha nĩho gũkora kĩ proverb. Rĩu githĩ ndirĩ proverb? Proverbs. Haya. Ndiũĩ kũhumbũria Bible ũrĩa ũĩ ũrĩa ũĩ gũtũmĩra remote ũgĩcaria channel itaragũteithia. Ngũgĩka atĩa niĩ? Chapter 4, verse number 7, na ngũgũthomera kahora tondũ ndikwaria rĩngĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũũgĩ, koma na full stop. Koguo nĩ kwĩrwo wambe ũthegee icio. Ũndũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ ĩno Nĩ ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ. Ũkerwo atĩrĩrĩ, Kĩgĩre na ũgĩ. Ĩĩ, kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩre mbuguĩro. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ ũrenda ũgĩ wakwa niĩ arege kũnengera ũmathi wake? Cheap things are very expensive. Tie kwenda gũka carĩ o ũguo carĩ. Pastor Kuria, ndiugaga nĩ ũrĩhagia, ngugaga nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa Ngai nĩ free. Ũhoro wa Ngai nĩ free. No nĩ niĩ ngũnyuĩte maguta cero. Na ngari yakwa ngĩkinya harĩa ũrĩ yuma na tear and wear. Na mũtumia wakwa nĩ etereire hwainĩ agĩũka ndagakore kĩmũndũ kĩhana oro ũguo gĩatinda TV-inĩ. Ndĩ ha? Na niĩ ndagũikaria thĩ ngũgũthomithia gĩthomo kĩu, na niĩ no ngũhũre, niĩ no ngũrume. O we. O niĩ. Bishop. Tondũ nĩ part ya gũthomithia. Tigana na bishofu. Ĩhĩ, haha ti kanitha. Ũgũkĩte kanitha ngũtharĩre kuo, tondũ ndagĩtarĩ nĩ athiaga kanitha, tondũ ndagĩtarĩ mapastarĩ ndonaga na nyunjurĩ cia andũ akĩmatheca. Na nĩ mũvonoku. Ĩĩ, agĩgũtheca ũguo nĩ ũmwĩtaga, ĩ pastor kĩrĩone. Na ndangĩgũthecera kanitha iria akwĩre huũria. Ĩ pastor kĩrĩone, ndũngĩmwĩra ũguo, nwanyita. Koguo do the right thing at the right time, benefit. Benefit ũndũ wa tũhũ nĩ ta ũyũ, mathaa 2 ndaikara haha ya he kĩndũ mũndũ arandĩha, tiga rĩu nĩ ũyũ ũkũnjikĩria kanyamũ karanjikĩria. Please, Ngai reke reke ngwĩre biũ, njikĩriai kĩndũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 905852. Ma onakorwo nĩ ciringi 1 kũhe, inyuothe mũranjĩrorera, mũngĩhe ciringi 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 ũguo, rũciũ ngagĩra thuti ĩngĩ, nyone gĩa gũthiĩ kanitha, ndigathekererwo nĩ andũ. Rĩu ndirĩ na thogithi, one ti kwenda nĩ gũtarũka. Reke ngũhe namba yakwa rĩngĩ, 0723 90 5852. Ngai amũrathime. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete, mena producer witũ na mũnene witũ wĩtagwo Chemo, nĩ ũndũ wa gũtũheaga platform ĩno. Twĩna kairĩtu gaka nĩ ndĩkaiguagĩra tha, tondũ karĩthi kũnene na niĩ wĩ haha, ũngĩkinya haha igũrũ no ũgũthe gwakwa na ihiga. Kwĩrutĩra gwaku kũrĩa wĩrutagĩra ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Thank you. Nĩ kũrĩ Ngai ũĩ kũrĩha. Thank you. Na no agakũrĩha. Ũyũ arĩhagwo nĩ kameme, no Ngai ithuĩ tũrĩhagwo, tũrĩhagwo nĩ Ngai. Mũbira uma ũrĩkĩrĩrie nandie rĩu ũhoro nĩgetha tũhoere tũrĩkie. Nĩ waketio nĩ mũndũ wĩtagwo John na mũtumia wake wĩtagwo Eva. We tiga kũhũra thimũ. Na maina. Tiga kũhũra thimũ, nĩ kĩndũ ndĩra Maina kĩndũ rũracio. ndĩranjĩkĩria. 6th of May, sawa sawa. Eh. Na nĩ ũkethirwo nĩ mwĩrĩtu wĩtagwo Julian. By the way, nĩ ũkethirwo nĩ mũndũ wĩtagwo engineer, nĩ agũkethirie wanake. Wai, ndagithĩka. Nĩ ũkethirwo nĩ andũ aingĩ. By the way, ndingĩbota kũmatambũra, Daisy, Mrs Njero, Josephine, rĩu ni wengi, rĩu ni wengi sana. Rĩu mwĩgue tu mwĩatambũre. Faith Ngoroi, mwĩgue tu mwĩatambũre, mwĩgue tu mwĩ loved. Nĩ mbuga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ atũvete wisdom, na kĩrĩkanĩro kiugaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũgĩ avoya thewe. Rĩu ĩtĩkagĩra kũ make sure cũgĩ no ĩkĩthira, at least you have a point. Twakũroria kuria nũ ũgwetire mwena wa vuva na rĩtwa rĩa Kĩembu, tondũ kwĩna andũ mapikaga what is very unnecessary. Na ndĩramateithia. Ndũgapiki wanja wa namu, nĩ ugire kwĩna andũ mamwetererete mangĩ replace namu. Don't pick irrelevant things, pick what is necessary for your marriage. Nona ũgocaga point kamwe, ũgagaka, ũkaka build, gagatuĩka foundation of your marriage. Amen. Koguo pikaga rĩrĩa tũkwaria amba geragia tuona wĩgue nĩ tũrathiũrũrũka, tũthiũrũrũka nĩgetha tũtikaringe ũrĩa tugire mũcumarĩ when it is hot. Koguo ona twathiũrũrũka, out of iyo kuzunguka gwĩ point tũrutaga, point iyo nĩyo tũrenda ũtigagwe nayo, you understand? So nĩ ngĩmĩ wish very well, nĩ ngiuga iviko cienyu irũgame, na andũ arĩa twĩ mĩciĩ na arĩa tũvikanĩtie, please, wana kũngĩgakorwo nĩ kwagĩa differences, Ndukai expose torenda kuga kiviko ti kiega. To the single ladies and the single men, opportunity yo ugite right now ya gutuika single, Ngai arokuprovidera. Aria matigitwo ni athuri ao na atumia ao makavuruka, Ngai aromuva grace gwikara mwi widows and widowers. No kungigakinya vandu mwigue mwiri urugari waguo nuramuthĩnia, mwĩ free kwaria na atungatĩri, ndũgekinyĩrĩrie nĩguo tũkenie. So finally nĩ mbuga atĩrĩrĩ, Ngai wa moya mwĩke wega, akina Rosket, mũthuri waku Lukman, God bless you so much, na mwĩke wega na mwambararie. Niĩ ũngĩenda kũnginyĩra, na of course this is also my M-Pesa number, ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 0728 536 043, 0728 536 043. Ũnjarie mĩtambo rĩ online, Facebook Alice Njiru, wathiĩ YouTube, please just go there, share, subscribe Alice Wanja Namo, no kũngora kuo mũno mũno, ũnjarie Wanja wa Namo, you find that. I wish you the very best. Kĩrĩa tũtanamuva, Roho Mũtheru aromutungatĩra. Thank you, asante sana, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno othe matwandĩkĩra tabarĩa mũthenya ũmũthĩ. Kama wĩ kũrĩa mwena Avairuchi, thank you. Magi wa Kantai George wĩ kũrĩa Mũrang'a, Mũgera wa Nyakihai, na arĩa othe mara Peter Ruiz ndakũrĩa mĩtambo-inĩ mũno. Sikeiru, thank you. Vero na wale wengine, na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ arĩa othe matwandĩkĩra tũgakena mũno. Faiza Wanjiru, thank you. Pauline wĩ kũrĩa Mũrang'a hai, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya. Mũndũ wĩtagwo nikusalimie, mtu anaitwa Philip, nĩ mũrata waku mũno, thank you so much. Honorable Githirwa, thank you, ndĩratũrĩra mũno. Samu Ndũng'ũ, thank you, mĩtambo-inĩ mũno. Na tugacokia ngatho. Dickson wĩ kũrĩa mwena wa Keno, mwena mũtumia waku wĩtagwo Miriam, thank you. Jaribe Bajogu kanjĩra ngũgeithirie wecheme kũrĩa mwena na wa Home, na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngwenda kũhe Man Kush opportunity ũtũhoere nĩgetha tũrĩkie tabarĩra tũinũke. Ngai ũyũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ na nĩ ũtwendete, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ ũgĩ ũrĩa ũhete o mũndũ rita rĩake. Tũtihanaine, Mwathani, tũtiumĩte kũndũ kũmwe, Oh yes. tũtireretwo ũndũ ũmwe, no rĩrĩ, Ngai, nĩ ũtũnyitithanagia kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya kameme. Ngai, nĩ twerathima tũkiuma haha nĩ tũgũkinya mĩciĩ itũ twĩna thayũ, tũkore ciana citũ, atumia aitũ, athuri aitũ mena thayũ. Uma kũ na wathiĩ kũ, gũtirĩ hĩndĩ cikuoneka. Na Ngai, weka ũguo, ngumo na ũgoci ũgũcokerera. Nĩ twaririkanĩra mabundi maitũ ma mĩtambo marĩa me gũkũ igũrũ, Ngai ithe witũ, na mama tũthiũrũrũkĩirie haha, ona marathime nĩ ciana nini baba. O mũndũ, Ngai ithe witũ wa matu, nĩ hĩndĩ aranjĩrĩria kwĩyamba. Atĩrĩrĩ Ngai, reke mwambĩre wake baba ũkorwo wĩna mũthingi umanĩte na kũrĩ we, na weka ũguo baba, ngumo na ũgoci ũgũcokerera. Kũrĩ andũ arwaru nĩ maratũthikĩrĩria, mahonie tondũ nĩwe ũhonanagia baba. Kũrĩ andũ ahũtu mena ng'aragu na nĩ maratwĩrorera, mahũnie tondũ nĩwe ũhotaga maũndũ macio mothe. Tũtemere njĩra. Igũrũ rĩa kĩrĩma gĩothe nĩ harĩ gacĩra ga kumĩra baba, na igũrũ rĩa kĩrĩma gĩothe no ũkorwo nĩkĩo kĩanjĩrĩria gĩa kĩrĩma kĩngĩ. Atĩrĩrĩ Ngai, tũteithie, ikaranie hamwe na ithuĩ no twĩke wega. Wiki ĩno twamĩiga moko-inĩ maku. Ũrĩa wothe tũgwĩka, Ngai ithe witũ, ngumo na ũgoci ũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno we ũratwĩrora nĩ tondũ wa kũrehe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩrĩria oro mũthenya wa Sunday. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na nĩ tũkwĩraga nĩ wega. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũngĩthiĩ Facebook, Ngugi wa Karanja MC, mama wa mũrĩo, follow that page, na kũrĩa YouTube nĩ Ngugi wa Karanja MC. Kũu nĩ ndindaga kuo weekdays, na nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Tũkũhoya Ngai angĩgatũhe rũtha tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Njoe mweke ũngwĩthĩrie ũtukũ mwega na wiki njega yũrũ nĩ ndathimi cia Mwathani. Have a blessed evening and a very good night. Thank you so much, asante. Oh yes. Thank you, thank you, thank you, man coach. Thank you, thank you.